George Albert Omore Magoha. Profesa George Magoha aciarirwo kaunti-inĩ ya Kisumu mwaka-inĩ wa 1952 na agĩthomera cukuru-inĩ wa mũthingi wa Dr. Livingstone gũkũ Nairobi, agĩcoka gũthiĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa imwana wa Starehe na Strathmore mbere ya gũthiĩ gũthomera kothi ya ũrigitani University-inĩ wa Lagos bũrũri-inĩ wa Nigeria. Mwaka-inĩ wa 2005 nĩrĩo Magoha andĩkirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya Nairobi, kũrĩa atũire arĩ mwarimũ cukuru-inĩ wa science na ũgima wa mwĩrĩ, na aririkanagwo nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya ũigĩrĩrĩki wa arutani, aruti a wĩra na arutwo hĩndĩ ĩrĩa gwatũraga mĩgomo ya arutwo university-inĩ ĩyo. Magoha aikarire arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa university ĩyo kwa kahinda ka mĩaka 10 na acokire agĩthurwo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio, na mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2019 nĩ amũrirwo ta minista wa gĩthomo. Kũringana na arĩa mamũguthũkirie thibitarĩ, kũratuĩka Magoha akwambĩte kũringĩka, gĩkuũ gĩake kĩgwetanio na thĩna wa ngoro. Kũringana na arĩa mamũguthũkirie thibitarĩ, kũratuĩka Magoha akwambĩte kũringĩka, gĩkuũ gĩake kĩgwetanio na thĩna wa ngoro. From the information, he had what we call a collapse. He was resuscitated back by the son, who is a medical doctor, and then 100 meters to the casualty of the Nairobi hospital, he collapsed again, was rushed to casualty. There was resuscitation, which took quite a bit of time, but they were not able to revive him. That was a short message. President William Ruto nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa Magoha, akiuga kĩmũkinyĩire na kĩeha na akĩmũgweta ta mũtongoria ũratigagĩrĩra wĩra wake nĩ warutwo, mũtongoria ũrarĩ na ũũgĩ wa mwanya na wĩhothete ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte Magoha nĩ atiga rũhonge rwa gĩthomo rũrĩ na igweta na nĩ mũtongoria ũrerutĩire gũtungata na mũndũ ũrathingagĩrĩria andũ othe merutanĩrie wĩra-inĩ ũrĩa mehokeirwo. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa Magoha, akiuga nĩ arekũranĩire gũkorwo arĩ wa mwanya rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na kwĩhotha gwake ministry-inĩ ya gĩthomo kũratambũrwo na njĩra nene makĩria mĩtaratara-inĩ ya kũrehe ũgarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi Kahiga onake nĩ acakaĩte Magoha na arauga akũririkanwo kumana na kwĩhotha gwake kwagĩrithia gĩthomo na makĩria harĩ kũhũranĩra gĩthomo gĩa CBC. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o arauga kũririkana Magoha ta mũtongoria ũihũrĩtwo nĩ riri na ũkeni wa mwanya na nĩ mũthomi wĩkũranĩire. Magoha atũnganĩte na gĩkuũ gĩake mĩeri mĩnini thutha wa kwehera wabici-inĩ ta minista wa gĩthomo, ĩrĩa rĩu ĩiyũkĩtwo nĩ minista wa ihinda rĩrĩ Ezekiel Machogu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.